Solidarity forever. Nĩ ngucanio ĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya aruti wĩra a yunivasĩtĩ arĩa matarĩ arutani makĩrũĩrĩra kĩrĩa mareta nĩ kĩhoto kĩao. For the union makes us strong. Aruti wĩra acio maraiga mĩro yao thĩ thutha wa mĩario ya kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra kũhagũka, makiuga thirikari nĩ ĩregete kũmongerera mĩcara kuma mwaka wa 2010. Na tũgetĩkanĩria atĩ kwambĩrĩria rũciũ kĩroko thaa 8 cia ũtukũ, aruti a wĩra othe a university citũ cia thirikari gũti mũndũ wakorwo akĩruta wĩra. Ningĩ maroiga kamĩtĩ ya mwanya ya kũnina ngucanio gatagatĩ kao na amandĩki ndĩraruta mendekithia mayo kũringana na ngirimiti ya mwaka wa 2012 ĩrĩa yendaga maranĩrie. Agreement itũ kuma 2013 July ĩrĩa yagĩrĩirwo kũrun kinya 30th of June 2017, tũtirĩ tũraikara thĩ, tũtirĩ tũraiguithania na tũtirĩ twacaina nĩgetha tuĩke registered. Rĩu mĩhang'o ya kũhingũra mayunivasĩtĩ yahota kũgagaya tondũ nginya kĩama kĩa aruti wĩra bũrũri-inĩ nĩkĩo TUK nĩ kĩranyita mbaru mũgomo ũyũ. So that then we can be able to sit, consider the counter proposal and engage in the negotiations with our social partners. Ngirimiti ya mĩaka 5 ĩrathira mwaka ũyũ na nĩkĩo aruti wĩra aya a university marenda thirikari ĩke na ihenya kũnina ngucanio ĩyo ĩgiĩ nyongerera ya mĩcara na marĩhi ma njoherera megiĩ nyũmba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mũgo.